Tũgĩthathaũra magathĩti ũkĩreherwo nĩ Mũthoki Jope. Aya thaa icio ũguo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa December nĩ mũthenya wa kana. Tukirora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ngoragwo nacio, na ngwambĩrĩria na gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩno. Gatheti nĩ ratarĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. President Donald Trump nĩ akoretwo akĩgathĩka mekana kũrĩ mabũrũri maigana ũna na to ma Africa. Nĩ maũndũ akoretwo agĩka, no mabũrũri ma Africa nĩ magĩthiĩte kũgũthwo igũthoro rĩngĩ, na gatheti ĩyo nĩguo ĩroiga Trump hits again ati neketie mĩguo yake oro rĩngĩ tondũ he mabũrũri mangĩ mana ma Africa okĩtie akagathĩkĩra mĩkana. Gĩkĩ no kĩũndũ gĩcokete ningĩ gũtuĩka igũtha inene kũrĩ Africa irathĩro gĩcigo gĩkĩ gitũ, tondũ mabũrũri rĩu maya maringĩtwo mĩkana ya mũkirigici. Maya nĩ mabũrũri mamwe ona tũrigainie. Nĩngũka nĩgetha ngũhende tweyothe na ngwĩre ũndũ ũyũ ũngĩgĩkorwo ũkĩhutia Kenya na njĩra ĩhana atĩa. Yo Kenya ndĩkĩrĩirwo mĩkana, actually Kenya nĩ ĩroneka nĩ ngwatanĩro yayo na America ĩgacĩrĩte. No gaka kaũndũ ga gũtuĩka atĩ majirani nĩ maragathĩkĩrwo mĩkana, no kaũndũ karĩgĩcoka gũtuĩka no gegũtũhutia. Nĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga ritho nĩ rĩragia iniũrũ kana iniũrũ rĩragia ritho, kĩndũ ta kĩu ũguo. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria Jirongo death mystery. Gatheti ĩno ĩkoiga ũthuthuria wa postmortem rĩu nĩwonanĩtie wega atĩ Cyrus Jirongo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramũragire. Aroragirwo nĩ mũtino ũyũ wekĩkĩire kũrĩa mwena wa Karai, kũrĩa mwena wa Naivasha, na ũthuthuria ũyũ ũkonania nguraro ndikĩru iria acokire kũgĩa. No na maũndũ maya macokete kumbũka atĩ nĩ mũtino ũramũragire, no kũrĩ na ciũria. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩa athiĩte gwĩka gũkũ Naivasha. Ũririkane andũ arĩa moĩ ndeto ĩno nĩ maroiga atĩ arĩ kũrĩa Karen na arĩ Karen nginyagia hakuhĩ thaa ithano, na oigĩte atĩ ndegũgĩkorwo agĩthiĩ kũndũ kũngĩ oima mũkawa ũrĩa marĩ nĩ kũinũka ekũinũka. Nĩkĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie agĩcoka gũtuĩka rĩu ningĩ nĩanyita thabarĩ no tukũ nginya gĩthiĩ kũrĩa Naivasha nĩgetha mũtino ũyũ ũcoke wonekane. Macio no maũndũ matarĩ maracokererio. Yes, ũthuthuria nĩwonanĩtio akuire nĩ mũtino, no athiĩte kũ kana athiĩte kũgĩra kĩ Naivasha nĩgetha gũcoke gũtuĩke mũtino ũyũ nĩwacoka gũkĩoneka. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation, gatheti ya People Day, The Promise and the Paradox. Can Kenya match the Asian Tigers? Asian Tigers nĩ mabũrũri marĩa matongu mũno ma kũrĩa mwena wa Asia. Maya nĩ mabũrũri ta kũrĩa tũrerwo nĩ tũgũthiĩ bũrũri wa Singapore na South Korea nĩ bũrũri wa Asian Tiger. Mabũrũri mena economy nene mũno, mabũrũri mekĩte maũndũ maingĩ makeyarahũra na magagĩcoka kwarahũka makagĩa na kĩrũgamo gĩa gũtĩĩka thĩinĩ wa thĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha, bũrũri wa Kenya no ũkinye gĩkĩro ta gĩkĩ gĩa kũrũgama na mabũrũri maya metagwo Asian Tiger? Singapore ĩno tũrerwo nĩ tũrathiĩ-rĩ, nĩ tũrathiĩ kana nĩ hot air oro ũguo gũkorwo no rũgano oro rũngĩ rwa gĩsiasa na mĩnyonyo ya maũndũ megiĩ 2027? Maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ gatheti ya People Daily. Macio nĩ mo gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto twarĩra tarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Rĩu President Donald Trump wa kũrĩa America nĩ agathĩkĩire mabũrũri mangĩ mana ma Africa mĩkana ya kũingĩra bũrũri ũyũ wake wa America. Na mabũrũri marĩa rĩu magathĩkĩirwo mĩkana nĩ hamwe na bũrũri tũrigaine wa South Sudan. Tanzania onayo haha nĩ mũrĩkĩtwo, na ona gũtuĩka Tanzania ndĩnagathĩkĩrwo mũkana kirigici. Tanzania nĩ gĩkĩrĩirwo iria tũngiuga nĩ ikwĩro, koguo mena mĩkana mekĩrĩirwo no ti mĩkana ya mũhingo ũrĩa wĩtagwo wa kirigici. South Sudan nĩ bũrũri ũrigaine na bũrũri wa Kenya mwena wa rũgongo, noguo nĩ kuga atĩ majirani ma Kenya marĩa rahũrĩirwo nĩkĩrĩrio nĩ bũrũri wa America. Rĩu maũndũ maya nĩ maroneka kana mabũrũri maya nĩ mongererekete tondũ thengia wa bũrũri wa South Sudan, ona bũrũri wa DRC na bũrũri wa Somalia na Burundi ona mo nĩ mekĩrĩirwo mĩkana, na maya mothe magacoka gwĩkĩrĩrwo mĩkana ya mũhingo wa kirigici. Macio mothe nĩ mabũrũri marĩa tũngiuga nĩ ma ngwatanĩro ya Africa ya irathĩro, no tũkĩaria ũhoro wa Africa ĩrĩ yothe. Mabũrũri 12 rĩu nĩo magathĩkĩirwo mĩkana, na maya nĩ hamwe na bũrũri wa Burkina Faso, Mali, bũrũri wa Niger na mabũrũri marĩa mangĩ ngũka gũgũtarĩria. Tanzania ĩkĩrĩirwo mĩkana ĩtarĩ ya mũhingo wa kirigici, nĩ gũkorwo atĩ andũ a Tanzania mathiĩ kũrĩa America atĩ nĩ mararũga mahinda ma ũgendi marĩa matarĩirio na marĩa maheanĩtwo nĩ visa ya kũingĩra America. No gatheti ĩyo nĩ ĩracoka ĩgatarĩria ũyũ ti ũndũ oro ũguo. America nĩ ĩrakoretwo ĩiga nĩ gũthũrima ngwatanĩro yayo wega na bũrũri wa Tanzania. Maya nĩ maũndũ America yekire thutha wa ithurano cia thigithigi iria ciĩrĩga kuoneka kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Hĩndĩ ya America nĩ yakomithĩtie ũhotomia na ũtagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Maya nĩ maũndũ monekanire magĩthiĩ na no marathiĩ na mbere. Maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania na njĩra nene mũno. Ithurano cia Tanzania
ciarĩ cia mweri wa Oktoba mwaka ũyũ no nĩ gwacokire kũgĩa na ngũĩ nene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ gĩthurano. President Samia Suluhu wa bũrũri ũyũ nĩ tarũgamaga arĩ o wiki tondũ ang'ethanĩri yake either nĩ ambĩte kũmaikia njera arĩa angĩ magagĩcoka magekĩrĩrwo mĩkana ya gũtuĩka matikũrũgama. Koguo Samia athiaga gĩthurano gĩkĩ arĩ o wiki na nĩkĩo acokire gũtuĩka atĩ nĩ ahota kura hakuhĩ ciothe iria ciaikĩtio. Andũ nĩ marahũkĩte kũregana na gĩthurano gĩkĩ tondũ moigaga gĩkĩ ti gĩthurano na moigaga gĩkĩ no kĩũndũ gĩa Samia kũrũgama nĩgetha ekindĩre ta president, na nĩ moigaga kũgĩa na waragania maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano. No andũ handũ ha gũthikĩrĩrio gwacokire gũkĩgĩa ngahĩha, andũ magĩcoka gũthĩnjwo ta nyamũ, na riboti nĩ ikoretwo ikiuga atĩ andũ matanyihĩire 3,000 nĩo macokire gũthĩnjwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, na atĩ mĩĩrĩ yacokire kũhatwo ĩgĩcoka gũthiĩ kũhithwo kana tuge ona gũthikwo, na mĩĩrĩ ona gwacoka gũtuĩka nĩ yathikĩrwo tũbũri-inĩ twa Mũito. No kũratuĩka andũ arĩa nao Tanzania nĩkĩo ĩmũrĩkĩtwo, koguo Amerika nĩ moigĩte ũguo, nĩkĩo ũrĩa andũ marakiuga kĩũndũ gĩkĩ gĩa Tanzania gũkorwo rĩu nĩ ambia kũmũrĩkwo, no ko nĩ kĩũndũ kiumanĩte na maũndũ macio ndagweta megiĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ. Kaũndũ gaka thirikari ya Amerika nĩ yoigĩte rĩu ningĩ nona nĩ mambia kũmamũrĩka na mĩkana ĩno yothe. No rĩu andũ arĩa Trump okĩrĩire na ciugo nditũ mũno nĩ Somali, na mũno Somali arĩa maikaraga kũrĩa bũrũri wa Amerika. Trump nĩ hakuhĩ okĩrĩire rũrĩrĩ rũgima rwa Somali na nĩ akoretwo akĩmaikĩria ciugo ndũrũ na ciugo nditũ, na koiga ona andũ aya metagwo Somali ndaramenda kũrĩa Amerika. Akoretwo akiuga othe mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo ndege kana mekĩrwo ngari o kĩrĩa marekĩrwo moime na makũnje mbũri na rũa maingatithio kuma kũrĩa Amerika. Kenya kwa ihinda rĩrĩ nĩ tuge ndĩrĩ na thĩna na bũrũri wa Amerika, no hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ majirani nĩ makorwo makĩgathĩkĩrwo mĩkana, ona Kenya nĩ ĩkĩrĩ na tũmaũndũ ĩgwĩkora ĩkĩgũthwo kana ĩkĩhutio na njĩra ĩmwe. Mũhiano, Kenya ingĩ rĩu nĩ kuga nĩ marĩ thũrimagwo na njĩra nene mũno, nĩ marĩ thũrimagwo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida, na hihi ona kũgĩa na wongerereku wa Kenya gũgĩkorwo makiumwo visa gũthũrimwo nĩ gũgũkorwo gũkĩneneha, na hihi ona wongerereku wa Kenya menda gũthiĩ Amerika gũkorwo nĩ mekumwo visa, maũndũ macio mahota gũkorwo nĩ mekuoneka. South Sudan ĩkĩrĩirwo mũhingo wa kĩrĩgĩci, ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ wa South Sudan ũngĩtĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũguo haha mũhingo wa kĩrĩgĩci hena bũrũri ũcio ndaiga wa South Sudan, hena DRC, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Somali. Kwa ihinda rĩrĩ mabũrũri marĩa matahutĩtio gĩtarũ gĩkĩ nĩ bũrũri wa Uganda, Kenya ndĩhutĩtio, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Rwanda. Macio mothe nĩ maroneka maũndũ marĩo sawa sawa, na ngwatanĩro ya Kenya na Amerika yo nĩ ĩroneka ĩ njega ica ikuhĩ. President William Ruto nĩ aracirĩte kũrĩa Amerika, gũkũ nĩ kũrĩa aracokire gwĩkĩra kĩara agreement, ona gũtuĩka ĩno nĩ agreement yũkĩrĩirwo nginya nĩ magoti nĩ ĩrehete thĩna. Ĩno nĩ agreement ĩgiĩ ũgwatanĩri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na andũ angĩ nĩ makoretwo hamwe na ataaramu makiuga atĩ president aroire maũndũ mothe na ndari ciothe ciĩgiĩ Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ araneana kũrĩ bũrũri wa Amerika. Ũguo Mũamerika arĩkoragwo akĩona maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa bũrũri wa Kenya o ũrĩa ekwenda. Deal ĩno nĩ ĩracokire gũkĩheithia Kenya ciringi makĩria ma birioni 325, no andũ aingĩ nĩ maroiga president William Ruto ndeto ĩno ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ aracokire aroya ananengera Mũamerika na njĩra nĩ ta kũmwenderia aramwendeirie nĩgetha tũcoke tũkĩheo ũteithio ũyũ kana ũhũthũ ũyũ wa ngwatanĩro ya makĩria ma ciringi birioni 3 makĩria ma 25. Ha nĩ kũratuĩka atĩ Amerika nĩ makĩhetwo ũrori na ũmenyo wothe wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, na andũ angĩ makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire, nĩkĩo maũndũ na maya mambĩte kũrũgamio nĩ igoti inene. No ona gũkĩrĩ ũguo, ona kwĩna ngwatanĩro no njega gatagatĩ ga Kenya na Amerika. Kenya nĩ andũ amwe arĩa Trump aingatithĩtie na koiga amwe arĩa aingatithia nĩ njangiri, aroiga nĩ njangiri thũkanu. Trump nĩ athundũrĩte mũbango wake wa wĩingatani, nĩ oigĩte aingĩra nĩ akaingatithia andũ arĩa akoretwo akiuga makoretwo magĩtwara ũmaramari na ũcangiri kũrĩa Amerika, na Kenya 15 nĩ hamwe na arĩa makĩingatithĩtio ĩrĩa ĩtagwo deportation. No Kenya rĩu kana Kenya rĩu ona magĩthiĩ Amerika otogo ndaiga nĩ megwĩthũrimwo mũno, ona kwahota gũkorwo na maũndũ ma Amerika gũgĩkorwo nĩ kuongerera maũndũ ma kuimana visa kũrĩ Kenya arĩa megwĩkorwo magĩthiĩ Amerika. Maũndũ maya mahota gũkorwo magĩkĩka tondũ Amerika nĩ yũĩ maũndũ megiĩ ũrori wa mĩhaka gatagatĩ wa Kenya na mabũrũri majirani maya magathĩkĩirwo mĩkana. Nĩ moĩ maũndũ maya nĩ makoragwo mena ũmocu. Kenya arĩa me Amerika nĩo matũmaga mbeca iria nyingĩ mũno gũkũ mũciĩ. Ndari cia Central Bank ĩroiga mwaka mũthiru wa Kenya arĩa me Amerika matũmire ciringi birioni 341. Olirikane Kenya arĩa me nja wa bũrũri wa Kenya mwaka mũhetũku matũmire mũciĩ
makiria ma ciringi birioni 661 na angigikorwo mbeca ici ndagweta birioni 341 ciatumitwo ni Akenya aria me America ni kuga Akenya aria me America matumaga hakuhi nuthu ya mbeca iria itumagwo ni Akenya aria menja wa bũrũri uyu. Oho Kenya mwaka muthiru yendirie indo cia ciringi birioni 48.6 bũrũri-inĩ wa America. Koguo bũrũri wa America ni bũrũri wa gatatu guoka ni bata wa wendia na maundu maya megie wonjoria na thoko. Bũrũri wa mbere ni bũrũri wa Uganda na thoko eno ona gutukiria uguo ne tanyitwo gukorwo ne gukunderio ni muthiro wa unyitaniri uria witagwo wa AGOA. Reke na ihenya ngwire mabũrũri maria Trump ekirire muhingo uria witagwo wa kirigici uguo ni kuga mabũrũri-inĩ maya gutiri mundu wao ungitikirio gukorwo akiingira kuria America. Ne ndagweta bũrũri wa Sudan, hena Equatorial Guinea, hena bũrũri wa Chad, hena Eritrea, hena Libya, hena Sierra Leone, Burkina Faso. Trump aroiga gukwa ndothi ati ni itoi ciothe ati ni itoi de komenda no nayo Burkina Faso igacoka ikiheriria maundu maya tondu andu aria matuika deported ndora maigatwa kuri America macokio Burkina Faso yokoiga ikarai na tutikomenda maundu macio magaikoni marehete ndoga manoreke ndithie gicoka no nguka nigetha tuthi na mbere kumurika maria megatheti ino ya The Standard. Ndugathiore mutambo ni turacokereria Githii na mbere na gatheti ya The Standard. Jaji wa igoti karu ritoreketego Mohamed Ibrahim narikitie gukua arakwire thibitari wa Aga Khan muthenya wa ira na arakwire mathaa 10:30 miaraho. Ni akoretwo akirigitwo, ni akoretwo atekoigwa wega. No gatheti yo ni racoke gatariria arakwire hindi aratigitie o ciumigiri akorwo agithie retire. Ibrahim arutite wira ruhonge-ini rwa magoti kahinda ka miaka 23 arahurukire na miaka 69 aingirire ruhonge-ini rwa magoti mweri 21 mweri wa gatano mwaka wa 2003 hindi yo agicoka gutuika ni amurwo jaji wa igoti nene no ne acokire igoti riri ritagwo ria Supreme nigithondekwo magicoka gutuika ni yo jaji ya mbere na ingirire igoti riri ria Supreme kana igoti karu June mwaka wa 2011. Ni tuge ni anwara kwa ihinda tondu ukuririkana nginya ithurano cia mwaka wa 2017 maundu maya ni macokire kugia na ngucanio na cira ugicoka guthie igoti-ini. No Ibrahim ndahotire guthie cira-ini ucio kwari na cikaro ithatu cia guthikiriria cira uyu ndahotire guthie giikaro oro na kimwe na hindi one twacokete kwirwo ni registrar wa magoti ati agite guthie ni tondu hindi yo ndaiguaga wega. Koguo kuma mwaka ucio tuge wa 2017 ni agikoretwo akirigitwo na akarigitwo no riu ni akihotereirio ni ndwari agacoka akahuruka hindi-ini riu. Othuthuria wigi gikuo gia Cyrus Jirongo riu no rathie na mbere gikuo giake gikoretwo gigikirirwo muhuna gigikirirwo nganja nyingi. No ngwiciria giki ni kiundu girathie na mbere tondu Jirongo ni aratwirwo igite ati muturire wake wi hatikaini ona he hindi igite uria akoretwo agitumirwo messages kana ndumiriri cia kumuoyohia na kumurutira mikana. Nikio andu makoretwo makiuga no muhaka guthuthurio nigetha kumenyekane kana gikuo giake ni mutino biu kana hihi ni kiundu kingi gikoretwo kihithanitio. Mbica cia CCTV ni cionetwo ni borithi na makoiga mbica ici ni ironania uhuthiri moru wa barabara na andu aria ati maracoka kuoneka ni mahuthirire barabara na njira iria itaagiriire. Ni Jirongo we mwenyewe na ndereva wa bathi iria acokire kuguthana na ngari yake. Uthuthuria wa postmortem ni ucokete ukarika na ni wonanitie ati Jirongo arakwire ni undu wa nguraro ndikiru cia thiini. Ni arari na nguraro ndai na nguraro nyingi cia kuonekana nja no na thiini ni ari na nguraro ndikiru muno itangetumirie hone muno. Ni ari na nguraro ici githuri nda na munyiginyingi wake no wa guthitwo. Ni aroinekete guoko kwa urio ona uthuthuria uyu ukonania guoko kwa urio koinekete maita meri na maguru meri makoneka ona mo mari moineku. Githuri aroinekagite baru na ni undu wa igutha iritu ngoro ni yathecetwo na kana ngoro ekahehenjwo irio thiini wa githuri na mekiha na igacoka gutuika yothe ni atuikite mekiha ya ngoro mekiha ya bata ikoneka ni atuikagite. Maya mothe ni maronania ati gutire kindu kingi kiramuragite o tiga mutino uyu wa ngari yake gukonera guthanite na mbari. CCTV ici ni ironania wega Jirongo akiingira petrol station itagwo Eagle. Ino ni petrol station ikoragwo haria hetagwo Karayororete mwana wa Naivasha na ino ni petrol station igirite mathaa 8 na ndagika 18. Aigirire petrol station ino oimite na mwana wa Nyairobi arorete na mwana wa Naivasha agiuka akiigira no ndaigirite gwikira ngari yake maguta tondu ni aroneka okete ahitukite bobo cia wikiri wa maguta. Riu ningi agathie kunyita barata mundu reka yuta na action taigite petrol station igethe kayuta acoke riu ni gucoka na Nairobi thaa 8 na ndagika 19 akoneka riu ningi ni igira barabara nigetha anyite njira ya gucoka Nairobi na gukoneka wega ati aragera mwena uria utagereire wrong side ageraga mwena uria utagereire wa barabara. CCTV kamera ino ni cokete kanyita matawa ma bathi ironeka yukite gutia kimenyeka ni bathi no ni kuroneka ngari yukite matawa ni maroneka na ni kuonekaga ngari yo yukite tengerete na thutha wa sekondi 6 bathi ino ikoneka riu wega ni igira thiini wa mbica cia CCTV no riu bathi ino ni rikitie kuguthana na ngari ya Jirongo riu cikaigira na ironekana wega kamera-ini ya CCTV bathi yukite tindikite
ngari ĩrĩa Jirongo arĩ nayo arĩ na ngari mũthemba wa Mercedes. Ngari ĩno ya Jirongo nĩracoka koneka ĩvĩrĩrĩkĩtio nĩ kanyuguto gatagatĩ wa bara na gũgacoka gũkoneka bathi ya gũtha ngari ĩno yacokire kũmĩkururia nginyagia o itĩna rĩa mita ta 25. Bathi ĩno nĩracoka kũrũgama mita ta 50 kuma harĩa ngari yanyugutwo. Ũyũ nĩ ũndũ guo mwenyewe ũronania ngari ĩno kana bathi ĩno nĩ gũteng'era yatengerete, na ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mũgarũ no ũrĩa ndereva wa bathi oigĩte. Ndereva wa bathi oigĩte nĩageretie mũno kũrũgamia bathi ĩno no gũgĩkorwo nĩguo no riboti ĩno ũronania atĩ bathi ĩno nĩyathiĩte the feed ya igũrũ mũno. Ngari ya Jirongo yagũthwo na bathi yarĩkia kũrũgama, kamera ici cia CCTV nĩ ironania gũkirĩte, no thutha wa ndagĩka 2 ta ndũru nĩ maigua mũrurumo. Thutha wa ndagĩka 2 nĩguo kũroneka mũndũ umĩte petrol station agathiĩ acemete gũcũthĩrĩria nĩkĩ gĩkĩ gĩathiĩ na mbere, na rĩu ningĩ gũkoneka ngari ingĩ nĩ ciambĩrĩria gũkinya haha harĩ na mũtino, hakoneka nĩ hambĩrĩria kũgĩa jamu, ngari ingĩ ikoneka ikĩgeria kũgera mwena-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, na ngerekia na ngathĩti ya The Standard. Arutwo makĩria ma milioni 1.1 arĩa marekire igeranio cia KJC rĩu nĩ mekwambĩrĩria kũmenya kũrĩa megũthomera gĩthomo kĩao gĩa senior school. Maũndũ maya mekwambĩrĩria kũmakinyĩra mũthenya wa rũciũ, koguo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ arutwo aya nĩ megũgĩkorwo makĩmenya kũrĩa metĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao gĩa senior school. Rũciũ ningĩ noguo makamenya pathway iria megũgĩkorwo makĩrorio, na PS wa gĩthomo kĩa mũthingi wĩtagwo Julius Bitok araiga wamũrania wa arutwo kwamũranio nĩ hĩndĩ ĩrĩa mekũmenya kũrĩa megũthiĩ gũthomera gĩthomo gĩa senior school. Araiga wĩra ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kana nĩ ũrĩkĩtio atĩ marutĩte wĩra ũtukũ na mũthenya gũtigĩrĩra maũndũ maya nĩ mamenyekana tene nĩgetha aciari makorwo nĩ megwĩbanga kũmenya kũrĩa mwana waku etĩtwo thukuru ũyũ wa senior school. Ũrĩtũmaga assessment number yake kũrĩ 22263 kana ũgagĩthiĩ thukuru kũrĩa arathomagĩra. Arimũ nĩ marĩkoragwo mena ũhoti wa kũmenya kũrĩa mwana ũyũ etĩtwo thukuru. No mũrutwo angĩigua ndarenda atĩ rĩu pathway ĩrĩa ningĩ eteirwo nĩ egũgĩkorwo ahetwo kahinda ga thikũ 7 kuma Dithemba 23 nginyagia Dithemba 30 nĩgetha acenjie pathway. No na kũrĩa ũguo kwĩna ũhoro wĩna ciũria, no ũyũ nĩ ũhoro wa bithi. Thukuru ciothe cia boarding kũratuĩka rĩu bithi ĩrĩa ĩrĩhagwo ciringi 53,554 nĩ kũririkana mbere nĩ kwarĩ na maũndũ megiĩ matĩna megiĩ marĩhi ma cukuru. Thukuru national ndĩarĩhaga mbeca imwe na thukuru wa extracurricular kana wa extra county. No maũndũ maya mena ciũria tondũ kũratuĩka thukuru ciothe nĩ 53,554. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Neyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rũgano rwa page 1 rũrĩa ndatarĩria ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie wega atĩ Cyrus Jirongo oragirwo nĩ ngari yake kũgũthana na bathi, no na kũrĩ ũguo ngathĩti ĩno rĩga kũrĩ na ciũria itarĩ iragĩa anja, ona aratakia mũno marathiĩ na mbere na kuga he ciũria maũndũ mamwe matarĩ maracokeka, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wonania nĩ gũkua akuire nĩ ũndũ wa mũtino. Imwe cia ciũria ici nĩ ici: Jirongo mũndũ warĩ kane nginyagia kĩrũ ta 5 cia ũtukũ nĩ kĩĩ gĩkĩ acokire gũtuĩka nĩ agĩra kũrĩa mwena wa Naivasha nĩgetha agacemania na mũtino. Nĩ kũrorio gĩtũmi kĩa arĩa marĩ bathi-inĩ ĩno gũkorwo atĩ nĩ makirĩte, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrona andũ arĩa gũtuĩka nĩ magĩkuĩtwo nĩ bathi ĩno makĩaria. Ona riboti cia borithi iratwĩra kana andũ aya nĩ morĩtio ciũria. Ndereva wa bathi ĩno nĩ bathi ya kaburi ĩtagwo Climax, nake ndereva ũyũ ĩtagwo Tyrus Kamau. Ndereva nĩ akoretwo akĩhũngwo mahũri nĩ borithi, na maũndũ maya ma ũthuthuria no maragĩthiĩ na mbere, no ciũria no iragĩthiĩ na mbere na kũũrio. Jirongo gũkoneka akuirwo na atarutĩtwo ngari-inĩ na akuirwo nĩ ũndũ wa igũtha inene rĩa ngari ici kũgũthana. Na Jirongo nĩ mambĩkĩte ũthuthuria, moigaga ũthuthuria wao ndũratwarana na ũthuthuria wa borithi, no rĩu nganja ciothe nĩ ithirĩte thutha wa ũthuthuria wa postmortem. Jirongo maroigaga gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru nĩgetha kũmenyeka biũ ũrĩa gwathiĩte, no rĩu nĩ maroiga ona gũtuĩka nĩ makĩmenyete maũndũ mamwe nĩ marenda kũmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩatũmĩte Jirongo oime Karen handũ ha kũinũka gwake athiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. George Haniri nĩ senator na nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na Jirongo kana marĩtie na Jirongo mahinda-inĩ make ma mũthia, tondũ nĩ marĩtie nake ũtukũ ũcio. Na Haniri nĩ oigaga nĩ akorete Jirongo me mũkawa wĩtagwo Oasis Restaurant kũrĩa mwena wa Karen, na hĩndĩ ĩyo atĩ Jirongo marĩ na speaker wa bunge nene wĩtagwo Moses Wetangula. Haniri nĩ oigaga atĩ we nĩ acokire akiuma agĩthiĩ, no ningĩ kĩndũ ta 5 cia ũtukũ nĩ acokire kwaria na Jirongo oro rĩngĩ na akĩmwĩra ainũke tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ wa Jumamothi nĩ marĩ na mũcemanio wa bata macemanagia we na Jirongo na Philip Kisia. Hĩndĩ ĩyo Haniri atĩ Kaniri aroiga atĩ Jirongo nĩ amwĩrĩte nĩ kũinũka arainũka,
na ndagwetete horo wa thabarĩ ya mwĩrĩte arĩnũka gwake kũrĩa Ngigiri na agacoka akarigwo nĩ atĩa gwathire mũndũ wainũkaga gũkũ Nyairobi ningĩ gũcoka gũtuĩka atĩ akorwo kũrĩa mwena wa Naivasha. Hanini we nĩ aroiga rĩu nganja cia kĩrĩa kĩũragĩte Jirongo nĩ thiru, nĩ maramenya rĩu nĩ mũtino wa mũragĩte, no bado kwĩna ndeto irĩ kĩriga ta maũndũ maya ma kĩrĩa gĩatũmĩte athiĩ Naivasha, athiĩte menao arĩ o wiki agĩrĩte kĩ. Ciũria icio maroiga itirĩ iragĩa na anja. Jirongo agĩkua ararĩ na atumia ana, ararĩ na ciana itanyihĩire 38. Atumia ahikĩtie Mũkalenjin, arĩ na Mũikamba, Mũmathai, Mũgĩkũyũ. Riboti ingĩ ciugaga atĩ ona atumia acio marĩ aingaingĩ gũkĩra ũguo, atĩ hendi marĩ 8 anga ũmwe akĩhurũka acio angĩ agĩte. Bas haya ngerekia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation no rĩngĩ. Rĩu kĩheri kĩa ateti a kĩama kĩa ODM nĩ mabangĩte gũkorwo makiũra na mathame moime kĩama-inĩ kĩa ODM nĩgetha gwĩkinya mwaka wa 2027. Ateti aya magagĩkorwo mekũrũgama na ciama ingĩ. Kĩmwe kĩrĩa kĩratũma andũ aya mende kũũra kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ngarari nyingĩ iria ikoretwo ho ciĩgiĩ ngwatanĩro ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM na thirikari. Ici nĩ ciama cikoretwo ciĩ na ũiguanĩri, ona ateti a kĩama kĩa ODM me thirikari-inĩ, no ũndũ ũyũ ndũrĩ wagĩa na ũiguanĩri. Nĩ kũrĩ andũ amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM makoretwo makiuga ĩno ti ngwatanĩro njega, ona makoiga kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩbanga nĩgetha kĩone ũrĩa gĩgakorwo gĩgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, ona hihi marũgamĩtie mũhũranĩri wao. ODM ĩkoretwo ĩkiuga, kana andũ amwe thĩinĩ wa ODM makoretwo makiuga nĩ makanyita President William Ruto mbaru agetha tamu yake ya kerĩ, no ũndũ ũyũ ũgacoka gũtuĩka ndũrĩ wage wĩtĩkanĩrio. Ũndũ ũyũ nĩguo ũrehete ngarari nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ moigĩte atĩ kĩama kĩa ODM kĩngĩgagĩkinya handũ kiuge atĩ kana kĩoneke wega nĩ kĩranyita President William Ruto mbaru, nĩ kũrĩ andũ moigire kaba makoima kĩama gĩkĩ mathiĩ kũndũ kũngĩ. No MPs angĩ nao nĩ maroiga atĩ, kana atongoria angĩ nĩ maroiga nĩ mareciria nominations ya kĩama kĩa ODM itigakorwo irĩ cia waragania, na handũ ha gweterera mathiĩ makarangwo thĩinĩ wa nomination makambĩrĩria gwĩbanga ũrĩa magagĩkorwo makĩrũgaga tene mũno. Arĩa mareciria nĩ magathiĩ thĩinĩ wa primaries kana nomination, nĩ arĩa mataiyũkĩtie mũbango wa broad base. Nĩ mareciria nomination nĩ kĩũndũ gĩgagĩkorwo gĩkĩhũthĩrwo nĩgetha maikio nja, mathĩnjĩrwo haha nomination, tondũ matirenda maũndũ maya ma gũgĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩtagwo ya mũgayano. Amwe arĩa matanyĩtwo kana hihi managweta makoiga no moime kĩama-inĩ kĩa ODM, hena Karoli Omondi, hena Edwin Sifuna, Richard Onyonka, Caleb Amisi, Odm na Anthony Kibagedi, Babu Owino wanoigĩte no ime kĩama-inĩ kĩa ODM angĩkona nominations ya kĩama gĩkĩ itigakorwo irĩ ciao na waraganu. Koguo nĩguo kũrĩ andũ acio thĩ marearia ũguo nĩguo kũrĩ nĩguo tigane we Ngai ũtũmenyereire tũgĩana hoteka ona tũkorwo nĩ hinya. Rwĩmbo rwega rũgwĩtĩtio nĩ Shiro wa Naivas kubwa. Tũtigane Ngai ũtũtwarithĩtie kuma mweri wa Januari nginyagia rĩu mweri wa Dithemba. Tũngĩkĩrĩkũ ti Ngai ũgĩtũrehete, ti Ngai ũtũtwarĩte. Tigane we Ngai ũtũmĩrĩirie. Mwaka ũcio nĩ twacemania na maũndũ maingĩ mũno maritũ, mangĩ ma gũkũguoyohia, ona mangĩ ma gũtũma wĩcirie anga maũndũ marĩa njĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa matigakinyanĩra. Ona he mũndũ wambĩrĩirie oro kaũndũ agakinya andũ akoiga gaka no kaũndũ ka wana gatingĩũka ũndũ. Tigane Ngai ũtũmĩrĩirie na agatũteithĩrĩria mũno. Maũndũ maingĩ matingĩhana ũrĩa mahana mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ tũgĩkoranaga na andũ, ũgacemania na andũ wecirĩtie tondũ nĩ andũ a family nĩo megũkũmĩrĩria makwĩre gathĩna-inĩ kau ũrĩ hau ti mũthia waku. No thĩna ũcio Ngai nĩ egũkũruta. Ũrenda makwĩre ũguo, by the way maita maingĩ na ndũkorwo ũkĩenda andũ makũhe kĩndũ, ũrenda mũndũ ũngĩkwĩra kiugo akũmĩrĩrie gĩa gũkwarahũra gĩa gũkũmĩrĩria. Ũgathiĩ magakwĩra atĩrĩrĩ ti ũndũ hana we ona kũu ũrathire kwanja wathire wĩra kũrabutanwo mũno, na ũrĩa ndĩraiguire nĩ ũkũbutwo we ndũngĩikara mĩeri ĩrĩ nĩ ũkũbutwo ũcoke waha. Ona andũ a gwĩka maũndũ macio mothe rĩ kaba ũngĩroire mbeca icio ũgũre bunda tahagĩre andũ athiage coko nayo, tahagĩre andũ maĩ. Tũrĩgire atĩa twendagie matunda nĩ matunda we nĩ matũ we atĩ nĩ matũ we rĩu arorio nginya kana nĩ matũ we nĩ matunda we no na macinaga andũ we twendagĩria andũ nginya kokonati twendagĩria andũ nginya kokonati no preserve nyanya igĩrĩ we wana ũkona no mwacemania nake baragĩria kĩrĩa kokonati kĩndũ kĩendia cio nĩ igũkũharia ciana wa igotu nĩ hiĩ njuĩrĩ
Kũgwĩrwo nĩ ĩmwe harie. Tete no aiga mũkawa. No curagia nginya cai. Tokora nĩ werugire. Akũndingĩria niĩ. Ndwana gũthera. Mũkawa ũcio nĩ ndingĩrĩa. Andũ tiega. No makwĩre maũndũ wĩmene. Ũkaigua mawakua ngoro. Ũkaigua wahĩnja. Niĩ ndarorio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ. Kanjĩra ko tahoya ngamwĩra niĩ ndũranjĩta Ngai. Kometa na nyũngũ. Kaya toka. Akũrio. Ngai waku nĩ ikaraga mũno. Kaikaraga ku. Kathia na turaga. Yakinya handũ nginya ngoro. Ũkarigwo nĩ ũkinya handũ wĩyũrie mũndũ ũcio anjĩra atĩa kama thĩna makwa maingĩhire nginya gũkũ ndĩra andũ nĩ ũkwĩyũria ũguo. Nginya nĩ ũkwĩ doubt. Ĩni no Ngai nĩ mwega mahinda me mothe.